Mukenya o wothe ari na wiyathi wa kwiyaria na nĩ kũringana na munene ruhonge-inĩ rwa ugaceru Nurdin Haji. Kũringana na Haji nĩ atĩ thirikari ndĩrĩ na matanya o mothe magukiria a Kenya, gũkũ akiuga ona gũtuĩka kũrĩ na wiyathi, a Kenya mabatie gwĩthema gũtambia miario ĩrĩa ĩngĩhotomia ũgitĩri wa bũrũri. Proliferation of information and disinformation campaigns, exacerbated by the use of AI-generated content, has waged a war against truth, with governments being the biggest targets. I therefore welcome the resounding commitment to uniting our efforts to counter the growing influence of these threats. Oho igĩte nĩ gũkoretwo na ũtambia wa ndeto cia mĩhuhu itarĩ na mĩthingi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa naguo akinyĩrĩirie no ũrahotomia ũgitĩri wa bũrũri. Disinformation, misinformation, the sum of which would end up making citizens making decisions that are not informed and that are ill-informed. This calls for cooperative and collective security approaches, including intelligence, knowledge sharing, and collaborations in addressing emergent transnational security challenges such as digital frontier threats, violent extremism. Haji arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ megemaine na ũgitĩri, gũkũ akiuga nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ ngũrani nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri. Intelligence services extend beyond mere responses to threats to involve early warning system that enables anticipation of potential dangers and offer timely actionable insights to policymakers. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.